Riria aciari angĩ marateta nĩ ũndũ wa ciana kuoha nda rĩrĩ marĩ mĩciĩ-inĩ, kũrĩ na arĩa marahikithia ciana matanya-inĩ ma kwenda kwĩguna. Kaunti-inĩ ya Narok, kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 12 nĩ kahonoketio nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega kuma ihiko-inĩ igĩrĩ iria karahikithĩtio nĩ ithe mũciari kwa ihinda rĩa ciumia 2. Familia yake iko na changamoto mingi kwa sababu mtoto familia ni familia ya furugu, kila wakati mzee na furugu mama, na wakati alifika hapa kasalia watoto 8 akaanza kuwa mtu wa furugu, akaanza kuchukia ule mama na watoto. Kuringana na cifu wa maji moto Moine Moyane uria urateithĩrĩirie gĩkundi kĩu kũhonokia kairĩtu kau, oigĩte rita rĩa mbere kahikithĩtio kũrĩ mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 51 kũrĩa gaikarire thikũ 2 gagĩcoka gakĩũra, na thutha wa gũcoka mũciĩ gakĩhikithio rĩngĩ kũrĩ mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 35. Mtoto bado ni mdogo, hata hajaoleka, ati wamekaa na mwanaume kwa siku kadhaa. Ni vile tu alihangaishwa na kuhangaika na kukosa kurudi, tukakosa mahali pa kuweka kwao huko nyumbani. Nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ thirikari ndĩgũtigithĩria kũng'ethanĩra na arĩa megũkorwo makĩhikithia ciana ciao ihiko cia tene, gũkũ akiuga atatũ acio nĩ marethanwo nao arĩa nĩ hamwe na ithe wa kairĩtu kau, ona gũtuĩka nĩ mambĩte gwĩthara itũra-inĩ rĩu, no akaiga nĩ megũthiĩ na mbere na gwethana nao. Lakini sasa tunafanya juu chini mikakati ya kuwakamata wale watu, kwa sababu ni jambo haifai na ni dhuluma kwa mtoto. Mweneni wake mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũhunjia thayũ kaunti-inĩ ya Narok Joshua Kaputa oigĩte ciĩko cia airĩtu anini kũhikithio tene nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ĩyo, gũkũ akĩmenereria mũingĩ wa mwena ũcio nĩ ũndũ wa kwaga kũhũra riboti icio ceceni-inĩ cia borithi. Especially our people, the Maasai, they need to know that such an era is gone. They need to know that it's time for these girls to go to school. And as much as the school will be opened in January, let our parents know that whatever they are doing to their kids right now is very, very bad. Kairĩtu kau ga kĩrathi gĩa 6 thukuru-inĩ wa mũingĩ wa maji moto nĩ gakenete mũno, gũkũ gakiuga no kĩende gũcoka thukuru nĩguo kahingie kĩoneki gĩako gĩa gũkanatuĩka ndagĩtarĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.